kwa nini una meno na ukifika 30 Ngai mwathani ngikirigwo Ngai andu ni mambiri gukwira horo wa magego na riu magego mari sawa riu magego ni mambiriria guitika ni undu wa hormones ngithie ndetirwo interview ngithie mutumia ucio ajuririe na sasa hivyo ndo utakuwa una smile kwa customer, una smile unafunga hivi kwa mdomo tondu jigwa thia mbere andu ndathio smile ngeko ni kurigwo riu ri ngaigua itari comfortable. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Ni mwihoko wakwa ni ati maundu maku mathiite na mbokoro makigacira na kuria guothe ukiri maundu maku marathio makiagiragira. Ni Njitongo wa Karanja MC Mumbui wa mbere ya marigo kinyamukire mwe kwa imwe kumagia muka wa Golden Palm. Ngwira Golden Palm ni kundu kwa bata muno, kundu ngioka urehe arata aku, kundu kwa bata muno, kundu kwa manya muno. Ungienda kuhuruka wi thiini wa Murang'a County especially Keno wiciri horo wigie Golden Palm ni kundu kwa bata muno. Tukoragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na kwina andu angi mokaga thiini wa tabarira ino tondu mekwenda kuruta ma stress macio mothe ni matunyithirigia tukiita the Morio family no mbere nginyite hau ni gangurikenete Promito Limited mari okuo ura twiraga mwirori nao niguo tumwiraga amba wirige ona ngondora banga gwakari riu ni arikitie kuiriga kia giake riu kuna kono kwihariria guita materials yake ni murihanie kana ora mugwika ri kia giake ni secure guti mundu ngimara kuo kingire gukwambie gwaka riu ni kuriku riu at least wona irigo wadi market ni uramenyeka gwaku ni guku na no akinya ikinya riu at least now no amenya we kuria werekeire ningi ona ni ambiria gukuhe image uguo na riu ona ugikenda gukiendia ri no no ria gurite tigwa ngiendia ona vari ri iguru ona matingiendia na thogoro mwe no uyu ni iba ona ona ongereire cost ya gwaka tondu giake kina kavario ongereire ni undu wa kuire wiyo kumuna project cigana uko ganeta kwizio the nithio turaka guku Juja Prime 2 hare hena client witu ikaraga UK turakira hau kianda hena client ungi witu etagwo Mr Duncan turamwakira hena madamana keno turamwakira ro guku twina andu ndienda kumagweta muno na marito none guku twina nyamu nyingi muno turaka na unaona the beauty about it ni ate dreadwo mbeca ciothe imagine urerwo we ugete no wende gwaka na kuku ngitumenyera tugutwarithania you raise we wina kyo kwega gwaka ni kwenda Thank you so much gakunyita ugeni thini wa tabarira itu muthenya umuthi nigetha tukorwo tukimenya mugeni witu ni etagwo atia na tumenye maundu maria mothe tukuhariria hwaini umuthi. Karibu sana. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gutwana hamwe na thini wa tabarira citu. Mugeni witu twinake wi mwega? Ni mwega muno. Wahorera ii. Magwitaga atia? Manjitaga Purity wa Njiro. Ni muhono kana ti muhono ku tondu ti ni ngiuragio guo reke tuge ni ngoro ya mundu konoka ni ngoro kendiga ndeto icio tondu radio iyo tiraidi yakwa radio tora kiuria kiu radio kuria kia nyumba ri watu gara prophet ni bagakuria ciuria icio riu ri no roragira tabarira citu ngoragwo ndi fan ngode fan wanyu muno tabarira kiria show ndi hethukaga wendire tabarira citu ki tabarira cianyu ni ndiciendete tondu undu wa mbere ni ciohigagia mundu undu wa mbere ni wa keri ni ciutaga mundu stress wa gatatu ni muinuaga mundu tari story ria ya Karito by the way ni agenirie Karito ni wa gwitu mena Kagoni ni wa kwanyu gicagi ni wa gwitu gicagi tondu kwanyu ni ku gwitu ni Gaitheri ku nginya mweci mwade ndi Nyoro mwe neighbors ona kebu twathomana ke cukuru imwe Karito ni wa mui Karito ni ndamuoya no korwo ni mbere yakwa riu ndamukorire munene no ni urakimuona ku gicagi no ndamuona gicagi nginya agitwo muguruki no ramuona no ndiramuona mena Kahuni. Wow, this is so wonderful. Ndirajerete ni moi ndirakwirite by the way no ni agwitu how do you know Karito? Karito ni hakwa ngimumenya ndamumenyeire hau wa abetie kuhuthira mihadarati uko ndamumenyeire hau atari sawa reke njuge atari sawa ni abinonaga mugurukia aikua takataka agikuwa akithii ku thoko kuga kuroya kuwa takataka
rĩngĩ ũkona atarũkĩirwo njuĩrĩ ũrĩa yagĩrĩire. Rĩu we wĩ good neighbor na nĩ wega ngũhũngahũnge tondũ nĩ wagĩũka rĩ Karitũ tondũ nĩ ũkĩmũĩ rĩu ekĩrĩ mũgũrũki na agĩthiũrũka kũu ũguo andũ maita maingĩ mũno monaga mũgũrũki nĩ ngeciria mũthenya ũmwe ta ũmũthĩ ũkĩona Karitũ atĩ no atuĩke kĩrĩa atuĩkĩte mũthenya ũmũthĩ. Reke njuge mũndũ ndangĩahotire kuga atĩ no akinye hau akinyĩte tondũ rĩmwe ũkakinyaga handũ ũkona warora mũciari onake maũndũ marĩa me kũu nĩ maingĩ koguo rĩu ũkona hatirĩ na mwĩhoko. Ũkona yani gũtingĩciria atĩ no gũtuĩke ũndũ ta ũcio. Gũtingĩciĩririo mũndũ ndangĩahotire gwĩciria one nĩ magakinya handũ ta hau. Rĩu gĩciria Karitũ ũrĩa woĩ na ũrĩa ũĩ thaa ici. What's the difference? Ngona hena difference nene mũno tondũ at least Karitũ na thaa ici ũngĩmũthikĩrĩria rĩ nĩwona speech ĩrĩa aragia hĩndĩ ĩrĩa mwacemania hĩndĩ ĩyo rĩ na ĩrĩa araria thaa ici rĩ ũkona nĩ kĩndũ different, totally different. Na kwao nĩ wakĩonire ũrĩa tũgĩakĩte. Okay, rĩu rĩ magwĩtaga atĩa? Gwitũ reke njuge kũu manjũĩ Cirũ. Cirũ waũ? Cirũ wa Kamau. Cirũ ũrereirwo Gaitheri? Niĩ ndereirwo Gaitheri. Ngathomera Gaitheri primary na ngamba ngĩthomera Gaitheri secondary ngĩcoka ngĩtransfer ngĩthiĩ Thũita secondary nĩkuo ndarĩkĩire. Rĩu kuguo we ũrereirwo ro hau gĩcagi na andũ acio othe nĩ ũkĩmoĩ. Rĩu rĩ ũgũthoma nginya kĩrathi kĩrĩkũ? Ndathomire nginya form 4 ngĩcoka ngĩũka rĩu Thĩka ngĩũka college. Woka college ũgũthomera kĩ? Ndathomeire beauty. Rĩu rĩ beauty nĩ kĩ? Beauty nĩ ĩkombaine ndathomire beauty na hair dressing. Beauty ĩkoragwo ĩ makeup na massage makoragwo me part ya beauty. Massage na tuge nail polish na gwĩkĩra ndwara. Ĩyo nĩyo kothi ĩrĩa wekire. Rĩu rĩ maũndũ marĩa ũranjĩraga nĩ maũndũ marĩkũ managũkorwo ũtũũro-inĩ magakũmakia mũno? Niĩ kuma ndĩ mũnini reke njuge ndarĩ mũndũ wa mwĩrĩ kanini. Koguo rĩu no wacemanagia na andũ ũkona mũndũ akwĩra we nyama nĩ cia kũregire ũkaigua rĩu ũyũ rĩ auma kũrĩa auma aruta ma stress make kũrĩa aruta oka akwĩra ũguo ũkaigua ngoro ũru. Hĩndĩ ĩyo nĩ gĩcagi rĩu ũka rĩu taũni. Gĩcagi ũkaigua mũndũ nĩ ambia gũkũingĩra na njĩra ĩtarĩ njega. Na njĩra ĩtarĩ njega. Atĩ we nyama nĩ cia kũregire. Cia kũregire. Hakaigua akona nyama ciake itingĩihũra mũkuha rĩu ũkarigwo cũcũ tũrĩa twaragia ũru. Gĩcagi. Ũka taũni? Ngĩũka taũni. Taũni ũrakora body shaming nĩ nyingĩ biũ. Body shaming yũkaga na gũkorwo wĩ mũhĩnju. By the way kũhĩnja ti kũrwara. Rĩu wakinya hau ũgoka ũkerwo kwanza wanaume kwanza ũroaga kũmwarĩ akũgeithie we wae kũmũgeithĩka we nĩwe ũgũkorwo wĩ target we. Wenda huko hata na venye umekonda hivyo hata una kashi sijui ya kiadudu sijui ya wapi. Makoruma kuingira ukarigwo Ngai mwathani. Rĩu yakinyire handũ ndĩ college he mũirĩtu twathomaga nake. Mũirĩtu ũcio arĩ na mwĩrĩ ta wakwa. Rĩu hakinya handũ ngĩmwona online ngĩona anga nĩ waimbire. Ngĩkĩmũria karĩ kĩ wekire nĩgetha we nĩ watũraga wĩciragia mũthenya ũmwe nĩ ũkĩenda kũimba? Nĩ ngĩendire gũtunguha onokorwo no hanini at least nyihanyihie body shaming. Rĩu yakinya hau ngĩũria ũcio college mate wakwa akĩnjĩrĩra ndawa ciarĩ ndawa fulani ndingĩciririkana. Hĩndĩ we nĩ ũrenda gũtunguha rĩu? Nĩ tondũ rĩu pressure nĩ ingĩhire biũ. Kila mũndũ gũtirĩ mũndũ aracagũra okorwo nĩ mũthuri okorwo nĩ mũtumia no arĩkwĩra ũndũ ũkaigua ngoro yaku rĩ
Nĩwaigua ngoro yaku yainama. Rĩu rĩ nĩ ũkwĩrĩra ndawa cio ũrĩa ũgũtunguha to akĩnjerera ndawa ici cia personally cikoragwo cia gĩthũri. Gũtunguhia gĩthũri? Aca cia gũthondeka gĩthũri ngwĩciria mũndũ agĩgĩturwo kana agĩka atĩa, no ũngĩkĩnyua ũrĩa citarĩ prescribed rĩ nĩ cigũkũheo effect ya kwambĩrĩria gũtunguha. Woi, Ngĩkĩambĩrĩria we hĩndĩ yani ũtuĩkĩte yani body shaming ĩtũmĩte ũigue ruo ũkaigua nginya rĩu nĩ ũkwenda nginya gĩakinya gĩu ndirenda gũthiĩ kũrĩ andũ, ndĩraigua mũndũ ndenda gũikara ũguo. Kaĩ andũ makwĩraga mũno ũrĩa wĩ mũhĩnju? Ndekĩra kwanza hĩndĩ ndambĩrĩirie nĩ gwĩkĩra, rĩu ndekĩraga taiti ngacoka ngekĩra mũbuto nĩgetha ngĩone kana nĩ ngũimbaimbe. Ũgwĩkĩra mĩbuto ĩrĩ? Taiti rĩu na mũbuto ngĩone kana nĩ ngũimbaimbe. Hĩndĩ ĩyo ndĩratunguha? Ndũgũtunguha? Gũtirĩ gũtunguha ũratunguha, no kũhana ũrahana ta gĩcikĩanguro ũguo. Rĩu ĩgĩkinya rĩu ngĩambĩrĩria kũnyua ndawa. Ndawa icio ndandĩkĩirwo anga kĩrĩa, no nĩmaregete kũnyenderia tondũ ndagũrire chemist, no nginya ũkorwo na prescription. Makĩamba makĩrega, gĩtũma mũndũ agĩthiĩ akĩngũrĩra, ngĩambĩrĩria kũnyua ndawa. Nĩ ũgũcinyua? Ngĩcinyua. Na ndũrĩ mũrwaru? Ndirĩ mũrwaru. Rĩu nĩ kĩrĩa nĩ ũrĩa body shaming nĩ pressure, ngĩona rĩu reke nyambĩrĩrie kũnyua, ngĩambĩrĩria kũnyuaga. Ndambĩrĩria kũnyuaga ĩgĩkinya handũ ngĩambĩrĩria ndahutia ũguo mwĩrĩ ngambĩrĩria kũigua ruo, ngaigua ruo nginya ngĩthiĩ ũguo ndĩraigua ruo mwĩrĩ. Na ndũrarĩ mũrwaru no wambĩrĩria gũkorwo na nĩ ũraigua rĩu mwĩrĩ waku ndũrĩ sawa. Ngĩona anga ici ndawa anga nĩ cikũnina. Ngĩtigana nacio ngĩikara ũguo ngĩthiĩ after ndauma college rĩ ndiathire kĩrĩa wĩra-inĩ ũrĩa ndathomeire direct. Ngĩthiĩ betting shop kĩrĩa fulani. Rĩu hau betting shop na me ũragĩcemania na kila aina ya mũndũ. We ũgoka mũndũ agoka kwĩra yani mauchungu make akorwo nĩ arĩo beti rĩ mauchungu make rĩu agakũrehera. Akwĩra we hata venye umekonda hata sijui kauta inona sijui nini. Rĩu yagĩkinya hau ũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai mwathani kana ũkarĩ gũkũ njũkire, ũreciria gũkũ nĩkuo ũkire ũnyihanyihie pressure atĩ nĩ ũkũ-interact na andũ, no haha nĩho pressure ĩroka rĩu biũ. Ĩgĩkinya rĩu nĩ ngĩona rĩu haha nĩ anga ndigũtobora. Harĩ by the way nginya kĩrĩa gĩkoragwo nĩ airĩtu nĩ kĩrĩa nĩ ũthiũ. Ũthiũ airĩtu arĩa makoragwo na kĩrĩa ona nĩ makuga hau, arĩa makoragwo na black spots. Nĩ ũkoraga mũndũ yani onawe ũrumirwo warumwo ũkambĩrĩria kuoya ũkerĩrwo nĩ mũndũ maguta. Wekĩrwo maguta ũgoka ũkehaka. Wehaka ũkona matinagũteithia, ũgathiĩ mangĩ ũkageria mangĩ ũkona matinagũteithia. Rĩu nĩho ũkoraga mũndũ nĩ mwerũ ũthiũ gũkũ kũngĩ ndahanaine. Tondũ arenda gwĩthakaria nĩgetha akinye standard iria andũ marenda. Nĩ makinye atia gũgĩkorwo na black spot ici. Rĩu nĩ hau nĩho hakinyaga rĩu wakora mũirĩtu nĩerũhire ũthiũ no gũkũ rĩ gũtihanaine na ũthiũ. Akahana mũndũ wĩna mĩrĩrĩ. Ti kwenda yani nĩ ndiecirĩtie ndiamete in such way atĩ mũndũ kwĩra mũndũ kawe mũtugu nini umekonda hivyo tarĩ ti wega. No wĩra mũndũ nawe umekonda wone tu amecheka no ndanatheka atĩ kĩa wega, nĩ gũtheka tu no ngoro-inĩ aigua akũmenania. Bethe ũngĩrora rĩ andũ arĩa hĩnju akaingĩ makoragwo mebita. Makoragwo mebita tondũ nĩmamenyaga ona mũgĩthiĩ kwaria nake no ũrĩkinya handũ mwĩre ũhoro wa mwĩrĩ wake. That's how ũkora wonaga mũndũ ũrĩa mũhĩnju by the way nĩ akoragwo ebita tondũ nĩamenya mũndũ ndakũrĩkĩrĩria wega no arĩkwĩra kĩndũ gĩgũture. Hĩndĩ ĩyo we nĩ ũrarĩa mũno irio nyingĩ mũno nĩgetha ũtunguhe? Kũrĩa ndiarĩaga atĩ njuge atĩ ndarĩa kuma ndĩ mũnini ndiarĩaga mũno. Ona ndoka kũrĩa thaa ici ndagĩa mwana, mũndũ akĩgĩa mwana no nginya nĩ kũgĩa mwana. Nĩ ndokire ndoka hau nĩ ndonire mũndũ na ngiuga nĩũkuona mũndũ? Tondũ ndĩrĩa mũhĩnju ũguo. Ndĩrĩa mũhĩnju ũguo nĩ ndonire mũndũ na ngĩrigwo kaĩ kana ũyũ nake rĩ agoka kũngeria.
ngĩikara ngĩona nĩ mũndũ ena positive mind na ona kwĩra wa mwĩra ũrĩa wĩrirwo rĩ arakwĩra ũtige gwĩtĩkia ũguo no nawe arakwĩra ũguo no ngoro-inĩ ndaramenya ũrĩa ũraigua no nĩageririe kũnyũmĩrĩria na ngĩgeria onani gũthiĩ ũguo ku understand no tiatĩ nĩ kũigua ũiganĩire no at least nĩ ũrona kĩande gĩa kũrĩrĩra. Koguo mũthuri ũcio nĩ mũgũcoka mũhikanie nake? Nĩ twahikanirie tũkĩhikania tũgĩcoka ngĩgĩa kana ka mbere. Waritũha nĩ gũtunguha? Ngĩgĩa nda ithiĩte by kĩndũ 8 months mwana ũcio akĩohwo agĩkoria nĩ code agĩitwo nĩ njogu hau agĩkoria gagĩpass. Oi pole. Rĩu gwakinya hau rĩu ningĩ rĩu mwĩrĩ rĩu nĩ ũthiĩ biũ ũhanage ta ũrahuhwo ũguo ũkagwa. Rĩu ũgĩthira rĩu mwĩrĩ biũ. Ũgĩthira rĩu biũ tiga hau manjĩra rĩu hau ndahanaga ta mũndũ ndingĩenda kũririkana. Rĩu agĩkinya hau warora ũguo ũkona we ndũrĩ na future. Mũndũ akwĩranirio na ndũrakena gũthiĩ kũu kũrĩ andũ. By the way ona kwĩ mũirĩtu my friend ũkoragwo Kataro anjĩra nginya arĩa me kũu yani no marakũria mbona unonangi na nĩ arabu marakũria mbona unonangi rĩu ũkaigua yani kila body shaming ĩkĩra maĩ. Rĩu rĩ Ngai nĩacokire agĩkũhe kana kangĩ? Nĩacokire akĩhe kana kangĩ karĩa ke hakuhĩ karatani mwaka ũmwe mweri ũyũ. We give God all the glory. Amen. Na ngĩkena at least nĩ ndakĩimbaimbire roko rĩu thaa ici nyama no cikĩihũre mũkuha. Thaa ici wĩ mũtungutungu? Thaa ici ndĩ mũtungatu toko nyama no cingĩhe no cihũre mũkuha. Rĩu rĩ hena ũndũ ũngĩ ũranjĩrĩte wĩgiĩ magego ningĩ nĩ gũgũthiĩ atĩa? Ndoka kũgĩa mwana kĩrĩa nĩ cenjagia. Kĩ? Rĩu ngiuga kĩ? Hormones nĩ cenjagia na andũ arĩa magĩa ciana rĩmwe magego makwa marĩ weak maya ma mbere. Koguo ndagĩa mwana rĩu makĩambĩrĩria rĩu gũtinũka. Kwĩna hĩndĩ ndambĩrĩirie gwetha wĩra. Ndagĩa mwana ranonga last month but one ngĩthiĩ handũ wĩra Thika Road ndathiĩte beauty shop. Nĩ atĩa magego meka hĩndĩ ĩyo? Magego nĩ gũitĩka maitĩkaga o wathiĩ kũ brush ũkona nĩ kaunĩka wathiĩ ũguo rĩkaunĩka rĩu ĩgĩkinya handũ ngĩigua ndirahota gũthiĩ mbere ya andũ. Kwani nini meno ulifanya? Kwani nini una meno? Na ukifika 30 mwathani. Ngĩkĩrigwo Ngai. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũkwĩra ũhoro wa magego. Wa magego na rĩu magego marĩ sawa rĩu magego nĩ mambĩrĩria gũitĩka nĩ ũndũ wa hormones. Ngĩthiĩ hĩndĩ ndetirwo interview ngĩthiĩ mtumia ũcio anjũririe na sasa hivyo ndo utakuwa una smile kwa customer una smile unafunga hivi kwa mdomo tondũ njigua thia mbere ya andũ ndathiĩ smile ngeko nĩ kũrigwo rĩu rĩ ngaigua itarĩ comfortable. Ndikoragwo comfortable na hanini. We nĩ wĩigua sometimes gũkorwo ta magego nĩ wĩigua wĩ thĩna we? Njigua ndĩna self esteem ĩthĩ biũ. Ona rĩrĩa ndonire tata eci nĩekĩrwo ndariga atĩ tata eci ahota atĩa gũthiĩ mbere ya andũ gũtheka. Hĩndĩ ĩyo maya make matiarĩ ho. Ngĩcoka ngĩona nĩekĩrwo ngiuga anga mũtũrĩre rĩu wa tata eci nĩ wacenjia. Na ngĩmwĩra congratulations ngĩmwĩra message ngĩmwĩra ũrĩa ndĩragerera ona situation ĩno nĩakũririkana akĩnjĩra maũndũ mothe makoragwo na gĩtũmi. Hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie gwĩka ũrĩa kũngatha courage onakorwo na thaa ici ndikoragwo atĩ mũndũ ũguo social ndiendaga gũkorwo ndĩ social tondũ ũrona ũrathiĩ handũ ũkona andũ maratheka we ndũrahota gũtheka tondũ wenda kuonania ndũrĩ na magego maku nĩ mathũku. Ũndũ ũcio nĩ ũkũ-affectaga ona ũmũthĩ ũyũ? Mũno ũni-affectaga mũno. Niĩ thaa ici ona njikaraga ũguo nyũmba ndĩ wika ndiendaga gũtinda ngĩ-interact na andũ nyendaga gũikara ũguo. Na nĩkĩ kaĩ andũ makwĩra andũ nĩ gũthiĩ handũ magũkomentere ũru?
reke njuge horo wa magego atire akinya ati uguo muno tere yari kiria ya mwiri no magego maru makinya hakwa ri ngona ndirahota kwanza hende ndathire photoshoot ucio kiria wako cameraman akinjira smile ngimwira kibwa kairu mari ndu ndithiaga uguo photoshoot ngerwo smile ngamwira hihi kirigwo kai kiona mutorire anga ni urituhiri uyu riu njuri atiriri undu ucio ni ku affectaga uni affectaga muno tondu na thici ndire na courage ya guthi gwetha wira handu kuma hindi ndathi hau beauty shop ni mutumia ucio anjuria uguo ri ndaiguire ai ni andikana thire ngigwetha wira riu gutiri wira urutaga tha ici kara nyumba ni uri weciria muthenya umwe no uthie ringi ta kuria kwa magego nigetha ureka no wikirwo magego ni ndireciritio uguo no na riu tha ici nduri wira no riu ndungitagemera mundu kila kindu igakorwo i ngumu igakorwo i ngumu ati tha ici no wende gwikirwo magego riu tha ici ni no nyende gwikirwo magego ona ingiona mundu akundwara kuu anjikirithie no ngene muno na muturire wakwa no ucenjie undu ucio affected body shaming itumite muturire waku ukorwo hana atia rimwe ni muturire ukoragwo wi muritu muno tondu ona nduiguaga wi free guikara hari andu reke ngwire ma nduiguaga free okorwo ni nguo rathi ukerwo riu we ni kuona nguo guku kana okorwo urenda kiria nguo fulani ukerwo size yaku ndutire ukaigua wi ashamed kana ukaigua wathie thi no kuna ndugi muno sometimes kahari ni ithu twatreat you as an issue ana gutuga no mwire mundu nikio hinjite uguo kana rigi ukomentere mundu tube ne corona effect nene uguo corona effect tondu mundu augaga we urona atia no ndakwiraga uguo kana ukona theka no ndakoragwo atia agitheka ati tondu ni wamwira we ni igua we wamwira wega iguaga umwirite uru karigwo kai gukihana tutingigana na turi othe no ginya ukona mutungu na muhiju na ningi ngima yumaga mutuini gutire mama gikorwo muhiju na ni ngoro ndimu kagikorwo nyumite matuini uguo tabura na no ambia kururia niguo ndigikorwo nyumite igoro tabura ngwe njuke ndi mutungu ni instance iri kuyana gutura muno thiini wa body shaming body shaming ni ngui muthenya umwe watungani na mundu aikwira kiundu kigwa this is so bad de hau betting shop ini he jamaa fulani waje sasa winyiwe mkoro muria heju na mundu agioka gukomera no mahindi matheri hindi yo hana irima ria kiandu tu ndaiguire undu ucio wa mutu wa ndura ngirigwo ngai kaguthiaga atia mundu agiokomera ki no mahindi matheri ucio rake ndiaririe uru buro ucio imagine mundu ucio ni wakutuagire wagire ndirikana muthenya ucio ndakirire ngirira ndakinyire ginya nyumba ngiambagirira ngirigwo ngai we undu ucio ni ukora mwandu mwe mageragira kiria body shaming ugakora mundu ona ni athire kiria dawa cia kunora cia atunguhe wakora ni ehutiria anga kuguru anga ndinemo ya atunguhe ringi ya ija ngurie kiuria riu dawa iria wanyua riria wanyuire watigane watigire guturwo ni ndatigire guturwo ni mwiri ngiona cia na effects nene muno to ndahutagio uo mwiri ngaigua ruo piu ni dawa icio no andu ri murwaru na ni uranyua dawa ni kwenda wariria andu aria matwirораgira na kwina mundu ringi utwirораgira na atwirorera kana maratwirora andu aria marakwirora tha ici muthenya umuthiri ungimera ati uhoro wigi ukomentagira andu uhoro wa maundu mao reke njuge ni ngiuga o mundu wona mundu uria taru ugo woka wani commentera ni ndaigua uru ona yo karirikana wina sister yaku handu wina brother yaku handu ona ke no gwarerwo na kaigua ugo ndiraigua ngoro uru koguo wona mundu uria hana kana ena kawonje fulani kana ena ketiga kumwira uguo
etha kaundu kangi ka positivity umwire. Okay, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. You know kira kira tubite nduke interested ati how body shaming ingituma na nigwenda we uratwirora hihi ringi hena kaundu ngitwarira hihi hena mundu anakwira kiundu gigaguturia kana kiundu ukagweta kiundu kia mundu ringi ni mutungu ringi ni ki undu ucio gaguturia no muthuru waku wacea nake maundu macio akwiraga atia Rĩrĩa ndaceaga nake we ndakona thĩna anjĩraga ni ndagĩkwendirie o ũguo hana ko taraigua wĩ contented na ũguo twĩ nawe nĩ ũkanagia andũ gũkwĩra maũndũ ta mau rĩu thaa ici no merwo at least thaa ici ndĩkĩrĩ na kamwĩrĩ rĩu thaa ici at least thaa ici ndĩna kamwĩrĩ body shaming ndĩrĩ ho ya mwĩrĩ mũno rĩu thaa ici nĩ magego makwa marahe stress magego nĩ maimĩte ta magego ma mbere marakũhe stress ũkaigua nĩ magego mena thĩ ũkaigua ndingĩhota gũthiĩ handũ ndingĩhota gũthiĩ mbere ya andũ na rĩu ũremagwo gũthiĩ mbere ya andũ nĩkĩ nĩ kuona ndirĩ kĩ ndĩraigua ndĩ sawa ndĩ harĩ andũ o matihana ta ũrĩa hana o me sawa rĩu we ũkorwo ũtarĩ magego ũndũ ũcio ũkona ũndũ ũcio ndũrĩ sawa ndirĩ sawa ndũthiaga kũndũ mũratheka aca ndathiĩ handũ twatheka njĩkaga ũũ rĩu ũndũ mũngĩhoya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩkĩ niĩ ingĩenda gũtua o gwĩkĩrwo magego na mena no hote rĩu kwambĩrĩria kuma kũrĩ andũ ngambĩrĩria gwetha wĩra no thaa ici rĩu ndirĩ na courage ĩyo ya gwetha wĩra ũngĩkĩrwo magego no ũkorwo wĩ sawa ingĩkorwo ndĩ sawa mũno does it mean ndũngĩhota kũ afford kwĩĩkĩrithia kana for now ndingĩhota nĩ rĩu wathiĩ ona ndũkorwo ndemwo ũgathiĩ kũgeria kũrora gũthiĩ kũrora ndathiĩte handũ no mbeca iria metagia ndingĩabondire thaa icio metagia mbeca cigana harĩa metagia 10,000 igego rĩmwe na hĩndĩ ĩyo no ndirĩ wĩra na mũthuri waku ndarĩ wĩra onokorwo wĩra ndangĩhota kũ afford tondũ ĩrarĩnji nĩ magego hakuhĩ matatũ no we nĩ agĩkorwo comfortable nawe nĩ akorwo comfortable nokorwo onake nĩ ageragia ũrĩa ingĩkĩrwo no na ndarahota okay rĩu ngĩtungana mũndũ gũteithio ngĩmwĩra atĩa ningĩ ingĩona mũndũ akũndeithia no ndĩmwĩre anjĩkĩrithie magego na no ngene mũno na no acenjie mũtũrĩre wakwa ndigage gũikara mũtũrĩre ũcio ndiũ kana nĩ wa ruo kana nĩ wa kĩ mũtũrĩre ta ũcio wa kwenda itakwenda gũthiĩ kũrĩ andũ kwenda kwĩikaria okay thank you ndũngĩtũhe namba yaku mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria ngĩkwĩra atĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 552 495 0716 552 495 yeah andũ anyu nĩ makũgereria maũndũ ta mau andũ aitũ ti ũguo direct nĩ indirect mũno indirect atĩa indirect no ũrĩa ũngĩcemania ũkorwo mũndũ wakwanya kwĩre Ciro na ndũrĩ wanora o ũguo tu hatirĩ ũndũ ũngĩ nayo rĩngĩ no ũkĩmĩoya negative no kũmĩoya negative okay thank you thaingĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ njũĩ kwĩna namba ĩyo watũhe nĩ njũĩ kwĩna andũ a wendi mwega nĩ tũrĩ na Dr. Ruth wa Baraka Smiles na nĩ mũndũ mwega mũno na nĩ acokagĩria restoring dignity na nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ njũĩ no tũkĩmwarĩrie na nĩ njũĩ nĩ gũkũgĩa na mũnyaka rĩngĩ hena mũndũ ũngĩkuona rĩngĩ agũ-sponsor agũcokerie smile yaku na maũndũ magĩkorwo me mega rĩu rĩ thank you for coming karibu nĩ twakena mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na in fact nĩ twathoma lesson atĩ ndio gũtũngana na mũndũ utia kũmwĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ make kana nĩ mũtungu na in fact na kuna andũ angĩ mũno marakaraga nĩ tondũ wa kũrwo ũyũ tunguhĩte atĩ rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ condition nayo na kwĩna ũndũ ũngĩ ningĩ mũndũ ũthiaga kũria mũndũ ko ũtarĩ wagĩa mwana na rĩngĩ mũndũ ũcio akoretwo agĩ-struggle na ũndũ for a long time rĩngĩ atũrĩte ahoete Ngai amũhe mwana ndarona mwana no we ũgathiĩ ũkamwĩra ko ũtarĩ namo all those things maũndũ macio nĩ maritũ mũno na nĩkĩo tũraiga maũndũ marĩa tũkomentagira andũ
wahota kuona ringi mundu wamwira kiundu aturia gukirire we ukarigwo niki wamuhitiirie nakio na ndumenya ringi ni wamuhitie na kumwira kiundu gikimurituhira so ni wega kwimenyera thini wa maundu ta macio nigetha undu ucio ugakorwo wi mwega tariu andira mutungana na ndamenya ni akwira uru no we utigagwo kiigua uru ndigagwo ngiturika ngoro okay thank you so much gucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wendo waku we have learned a lesson today na ni wega muno gutreat andu othe equally na ndugetikire kuramba na mauthe make na mawonje make ithuo othe tumbitwo ni Ngai na ni watumbire tuhanite uguo na tugacokia ngatho cia mwanya muno tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ritira mbe korwo gituonie na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment umuthi no twathoma lesson Ngai akurathime na gwike wega tune hindi wingi Ngai yenda God bless you